Kaingĩ ũrĩmi wa thamaki ũĩkaine gwĩkĩrĩrwo makĩria mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, ĩndĩ rĩu aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ maũiyũkĩtie thutha wa kuona kamweneni ga gũtongio nĩ ũrĩithia wacio. Gĩcigo-inĩ kĩa umbunge gĩa Gatundu ya rugongo, arĩmi rĩu makiriĩ gũkenerera maciaro ma ũrĩmi ũyũ, ũrĩa ona thengia ya gũkorwo ũrĩ mũgeni ũthiĩte na mbere na kũhunja matũũra-inĩ. Wa mbere thamaki nĩ ciatuĩkire gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tondũ na rĩrĩa twĩna ma-stress tũthiĩte mabondi-inĩ maitũ tũgacicũthĩrĩria igĩcera, nĩ tũiguaga tũgĩkena na stress icio cigathira. Ingĩka ithabu kũringana na ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwendia, tondũ already hotete kũiga thamaki 1,000 na kũringana na ũrĩa njĩragwo ingĩendia already nĩ cikũhota kũndũgamia wega. Thirikari nene nĩyo ĩhotithĩtie ũndũ ũyũ gwĩkĩka ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa IFAD rungu rwa mũbango wa gũteithĩrĩria Kenya kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre na ũrĩithia wa thamaki. Very enthusiastic to see especially the young aquaculture producers and the women producers that have been given the tools to really develop their livelihoods. They had all kinds of plans, the farmers and the youth, going forward. For example, opening an eatery, and they had a really good market for fish. So I think it was a really inspiring project. Hana Muthoni nĩ mũirĩtu mũnini kuma gĩcigo gĩkĩ ũgunĩkĩte mũbango-inĩ ũyũ, na aratarĩria atĩ mũtũrĩre wake nĩ woete mwerekera mwerũ kuma ambia kũrĩithia thamaki, ikinya rĩrĩa augĩte nĩ rĩhotete gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ anake na airĩtu anini. Tũranĩte maũndũ maingĩ mũno, ta nginya ona gũthondeka ponds na ku value add thamaki icio. Nĩ create mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ ĩno njĩthĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa taniĩ rĩu niĩ ndĩna thamaki, hĩndĩ ĩrĩa thamaki ciakwa cia kinya cia kũgethwo, yuthi acio nĩo njĩtaga na magakorwo magĩcimaketi na gũthiĩ gũciendia. Na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ watigwo na thutha mũbango-inĩ ũyũ, athuri, atumia na anake mahoetwo kwĩyũmba ikundi nĩguo kũgunĩka na mbeca iria ikoretwo ikĩheanwo mũbango-inĩ ũyũ. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na kwĩragwo wa maitho ti wa rũthiomi, no gũka ũtũjoini tũkinyũkanie nawe ikinya gwa ikinya, na twĩna ngurubu njega mũno ĩno ya ABDP makoretwo magĩtũnyitĩrĩra. Mũmbunge wa Gatundu ya rugongo Elijah Njoroge kũrũria hoete aikari mekĩrĩre ũrĩithia wa thamaki arĩ ta njĩra ya gũthondekera arĩmi thoko, o ũndũ ũmwe na gũthaitĩra ũgima wao wa mwĩrĩ. Na nĩngwenda kũria andũ aitũ othe, mbeũ njĩthĩ, athuri, atumia, anake na airĩtu mambie rĩu kũrĩma thamaki, nĩ tondũ kwĩna nĩ megũkorwo magĩteithio nĩ thirikari, nĩ megũkorwo magĩteithio nĩ sponsors arĩa mokĩte, na nĩ megũkorwo makĩheo maratathi, makorwo makĩheo neti cia fish pond, nĩgetha ũrĩmi wa thamaki ũgacĩre gũkũ Gatundu North. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa umbunge gĩa Gatundu ya rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.